Ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na haha ndũngĩ nĩ thitĩnji, njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ, tigiti wa gũthiĩ igũrũ? Wapi wapi, reke nyambe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũthĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa, haha hetagwo Karangatha. Ĩĩ, njũkĩte Karangatha na mũkĩririkane rĩu nĩ ihinda rĩa mbura. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha arĩa marahandĩte waru kahinda karĩa gakoretwo ho. Koguo ngiuga waru ũkorwo ũkĩmenya hau nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩhi tũgũkorwo tũkĩaria nao mwĩte Millicent Njeri, ũcio nĩwe mũrĩmi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya kũrĩma waru ĩkoretwo ĩgĩthiĩte atĩa, na nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thoko na akahota gũkorwo agĩthondeka mbeca ndagĩcerete arĩ wĩika. Metagwo Amiran Kenya, andĩka hau kahora Amiran Kenya. Aya nĩo twĩ nao rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kwarĩrĩria ũhoro wa igĩrĩ. Mũraririkana nĩ tuokire ũhoro wa wĩgiĩ bataraitha yao ya Agromaster, nĩ tuokire ũhoro wĩgiĩ ndawa ciao cia heho, nĩ tuokire indo ngũrani ngũrani iria makoretwo menacio. Hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Andrew Guyo, ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi ũrĩa ũgũtũtarĩria hihi we ũrenda kũrĩma waru rĩ, no ũrĩme na ũthondeke mbia. We ũtũrĩte ũrĩmĩte waru na cikaga gũkorwo cigĩciara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũhĩtagĩria ha? Nĩ ũndũ wa ma na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ. No kĩririkane tugaga cash crop ya Nyandarua nĩ mawaru. Na, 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 nĩ mawaru. Yo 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 yereba, atakĩrĩ ũndũ ũngĩ, ndũkĩreke tũingĩre twĩtinda haha atwaririe, ũka tũthiĩ tũkarĩme haha ndũngĩ nĩ thitĩnji. Ai, ai, ai. Ah, jambo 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 jambo, habari ya mkulima? Nzuri sana. Ah, uko haha twarĩrio haha nĩ njũĩ nĩ ngũcoka ndonye gũkũ thĩinĩ nĩgetha njĩke atĩ hutia tu na ndoro, ndigwĩtigĩra kũhutia ndoro. Uko hau ũguo. Yes yes, rĩu rĩ ndĩrenda ũrore harĩa mũciĩ, ũtũgeithĩrie mwĩroreri, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ waku. Njĩtagwo Millicent Njeri wa Kĩmani. Na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kwambĩrũ, Karangatha, Karangatha, customer ciakwa othe, arĩa nyendagĩria ndawa. Ũhoro wa ũrĩmi ta tũtarĩrie wambĩrĩria atĩa? Ũrĩmi nĩ ndambĩrĩirie kahinda gathiangu. Na ndambirie na ũrĩmi ndĩ mũrĩmi mũnini, ngĩũka ũguo nginyũkĩtie nginya haha tũrĩ. Ah, wauga rĩu mũrĩmi mũnini nĩ rĩ? Nĩ kuga atĩa? Ndambĩrĩirie na ka portion kanini. Ngĩũka rĩu nginyũkĩtie. Wahandaga kĩ? Ndahandaga tũwaru o tũnini. Oh, wahandaga o waru. Ĩĩ, Ah, that na is no good. ndarĩmaga o mboga. Very good. Ũmũthĩ nĩ njũĩ tuoka kũrorarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru na mũno mũno ngacokeria Amiran Kenya nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku nĩgetha tũke twĩthomithie andũ atĩ waru mũndũ no arĩme na ahote kũruta umithio kumania harĩ waru ciao. Nĩguo? Nĩguo. Mĩaka mĩingĩ andũ manarĩma waru, ũgakora nĩ warĩma waru no citiraruta njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ magũagĩra ha kĩgeranio we wĩ ta mũrĩmi, kana nĩ ha warĩmire ũkĩona haha ndagwa kĩgeranio? He hingo ndagũire kĩgeranio, ũndũ wa mbere nĩ mbegũ. Nĩ mbegũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ fertilizer ĩrĩa ũrahũthĩra. Nĩguo. Ũndũ wa mbere wa gatatũ nĩ ndawa. Ndawa. Ũngĩhota gwĩbanga na indo icio rĩ, nĩ ũkuona magetha mega. Ah, good. Tũkwambĩrĩria hau ha mbegũ. Gwakinya nĩ gũcagũra mbegũ ĩrĩa njega. Tũkũruta kũ? Tondũ niĩ ndirikanaga hĩndĩ ya tene rĩ, andũ mathiaga tukauga atĩrĩrĩ, ũkahũrĩra Wakamau ũkamũria atĩrĩrĩ, ĩĩ rĩu rĩ Wakamau wĩna nĩ ndĩronire nĩ wagethire waru mũno, njigĩra irebe rĩmwe rĩa mbegũ hĩndĩ ĩyo ya tene. Rĩu noguo gũthiaga kana nĩ gwathire rĩu gũcenjetie na mũgĩagĩa na generation njerũ ya mbegũ? Rĩu nĩ gũthiĩte ũguo gũcenjetie na tũgakorwo na mbegũ advanced, tondũ mbegũ iria tũrahanda nĩ mbegũ thuranĩre cia ngirigaca. Tũthiaga tũkawamenya kũrĩa kwĩna mbegũ ĩrĩa cia gũciarithanio na ĩrĩa ĩtarĩ kĩrĩa ĩtahũthĩkĩte mũno, ĩyo nĩyo tũbataraga mũno. Nĩguo. Ũharĩrĩria waku wa mũgũnda ũgũkorwo wĩharĩirie atĩa nĩgetha mbegũ ĩyo ũgĩthiĩ kũgĩra rĩ, tuge mũgũnda ũyũ wothe rĩu nĩ ũharĩrĩirie atĩ ndoka no kũrekia mbegũ yakwa na nyenjie gũkũra? Ũndũ wa mbere kwĩharĩrĩria nĩ kwamba gũcimba, kũrĩma na na ũcoke ũkorwo nĩ ũigĩte fertilizer yaku ya Agromaster kando. Gũkinya hingo ya kũhanda rĩ, ndũkwamba kũhanda ũcoke ũthiĩ ũgethe fertilizer atĩ ũke ũitĩrĩrie waru ciamera. Tũhandaga na Agromaster tũkahandanĩria hamwe, tondũ Agromaster nĩ ĩthiaga ĩkĩ-release-aga mũmera ũkĩrĩaga o kahora o kahora. Ũtamenyete ũhoro wĩgiĩ Agromaster rĩ, wahandaga na kĩ na kĩrĩa, I mean, kwa magetha maku mahanaga atĩa? Itamenyete Agromaster magetha makwa matiarĩ mega, marĩ thĩ, tondũ okorwo nĩ ta mũgũnda ĩka rĩ, ndwarutaga ũrĩa gũbatiĩ. Wow. Ĩĩ, kuma ndamenya Agromaster rĩu ngĩanjia kũhũthĩra Agromaster Nĩguo. nĩ ndonire hena different. Mũmera nĩ ũrarĩa ona nginya mũroreri ngwĩhoka nĩ arona ũrĩa mũmera ũrĩte wega na ũkahũna. Nĩguo. Nĩ warĩkia gũka nĩ wahanda na bataraitha ĩrĩa ya Agromaster na nĩ warĩkia mũmera waku nĩ wambĩrĩria kumĩra. Nĩ ũkũgĩa ona tũrũgi tũtambi tũrĩa tũkaga kũrenga kana tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa tĩri? Waru yambia kũmera yanjia kũhũra tĩri rĩ, tugaga gwatũra. Yanjia gwatũra rĩ, wona nĩ yamera rĩ, twanjagia na, na, na ndawa ya kĩgunyũ. Nĩguo. Na nĩ tũrĩ na ka stimulant kao tũgetaga T-fag. Tũgatukania nĩgetha mũmera ũguo ũgĩe na gũcuti wĩ uniform. Ah, nĩ ndanyita. Tũgĩcokereria tũrakorwo tũkĩgweta atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩa ũkoraga mahũa nĩ manjirie kwĩita. Ndikana wanagĩa na gathĩna ta kau na ni karehetwo nĩkĩ kana mwarũire nako atĩa? Mahũa makĩita tũmĩtaga abortion. Ah, nĩ weyo flower abortion. Flower abortion. Rĩu nĩ hũraga kĩrĩa he fertilizer hũraga ya polyfeed. Ĩyo nĩyo nyanjagĩrĩria nayo, at least ĩyo nĩ ĩkaga atĩ Nĩguo. nĩ ĩhotaga kũrũana na kĩrĩa kĩu tondũ kĩrĩa polyfeed ĩkoragwo ĩ balanced nĩ 1919. Nĩ? 1919 nĩ balanced. 1919. Ah, na thutha wa waru nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkũrĩte, production ĩkoretwo ĩhana atĩa ta rĩu ũngĩringithania ĩka ta ĩno thaa ici tũrerorera? Production nĩ njega biũ. Nĩguo. Thaa ici mũrathakĩra kĩ thĩinĩ wa ĩka ĩmwe? Ĩka nĩ ũkũruta ũrĩmĩte wega na Agromaster rĩ, nĩ ũkũruta kuma ngũnia 120. Wow. Wow. Tũmĩcuko tũmĩta tũtwĩtaga tũmĩcuko. Twĩtaga tũmĩcuko. Tũtũ tũkaga tũkombwo ũguo gacoka gakombwo haha igũrũ. Nĩtwo twĩtagwo tũmĩcuko. Na rĩu waru icio rĩ, ũrĩa mwarĩkia gũkorwo nĩ mwaruta rĩ, thoko nayo ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Ta rĩu thoko nĩ njega biũ. Thaa ici mũrauga nĩ rĩrĩ nĩ keru. Kahũa kanyu nĩ keru. Ĩ heho nayo mũgwĩka atĩa tondũ gũkũ rĩu niĩ ndona we wĩna kĩurara. Niĩ ndĩrona ũrĩa hana no kũnyua heho ĩranyua haha. Heho nĩ tũhũraga ndawa ĩtagwo kĩrĩa Bigo. Bigo. Bigo nĩ ĩhotanaga na heho ya gũkũ mũno. Ah. Na hau tũrĩ o hau nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũno mũno nyonaga waru, ũgakora waru nĩ irathecathecwo kana waru nĩ ĩragĩa na tũindo we rĩrĩa yakorwo ĩgĩkũra. Nĩ mũgĩaga na thĩna ta ũcio kana ũgakora kĩgunyũ nĩ kĩrathecire? Nĩ mũgĩaga na challenge ta icio? Mũno mũno kĩgunyũ kĩu gĩthecaga hingo ya riũa rĩrĩa kwĩna kĩangazi. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mũtingĩmĩona. Aca. Nĩguo. Waru nĩ mwarĩma mũno mwena wa Nyandarua. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, tũgĩtuĩka atĩ tĩri witũ nĩ wahũthire tondũ wa gũkorwo nĩ warĩmirwo mũno waru. Nĩ ma kana gũthiaga atĩa tondũ wakora mũndũ ũcio nĩ augire ndikarĩma rĩngĩ waru tondũ nĩ nĩmĩte gwa kahinda karaihu mũno koguo maybe no njĩkire crop rotation rĩu. No wĩke crop rotation kana no he kĩndũ twĩtaga lime. The lime? Ya Milan. Yes. Ĩyo nĩyo nĩ tũhũthagĩra tondũ nĩ ĩthondekaga tĩri Yes. na nĩ ĩninaga acidity tĩri-inĩ. Ah, kwĩna irio ũragetha ũmũthĩ? He ingĩ njetereire kũgetha. Ũgĩ no nĩ tũgũciona. Tũgũthumbũria kĩgima. Tuone ũrĩa cihana. Good, ndũkĩre mwĩroreri twaikĩria. Tũracokereria. Mwĩroreri witũ nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We wĩ mũtangathi. Akĩrĩ guo nĩ waigua rĩu thutha wa ũguo nĩguo auga. Auga wega nĩ tũracokereria niĩ ndĩkĩrĩ ũũ njuge ũndũ ũngĩ. Twĩrwo nĩ tũraikĩria no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Very nice. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu nĩ tugaga kĩnyũthi ndarĩ eyenja. Na nĩkĩo tũkĩte haha tũgacemania na mũtaaramu ũrĩa ũgũtũtarĩria ũgĩ wa ũrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa. Na ndawa twagweta ndawa rĩ, andũ aingĩ manauga ĩhĩ, ta rĩu nĩ harĩ hĩndĩ tũrakoretwo twĩkĩrĩte ũhoro wĩgiĩ waru, ngaigua andũ mauga ĩhĩ, waru icio, ĩĩ anga GMO, anga nĩ cihũre ndawa, anga ciathire igĩikũrũka. Andũ aitũ, rekei tũkorwo tũgĩthoma ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩma nĩgetha maũndũ mau makoragwo makĩeherera. Tũrĩte waru mĩaka ĩyo yothe na waru nĩcio citũrerete andũ a Nyandarũa na mũno mũno to andũ a Nyandarũa to waru cikĩrĩagwo guothe ona arĩa marĩaga chipũ rĩ, chipũ no waru. Reke twaranĩrie na mũtaaramu tũhote kwarĩrĩria maũndũ mau na mangĩ maingĩ. Bwana Nguyo mwenyewe Ndio huyo. ũrĩ ũkuo wega? Ndio mwega. Tangĩrora harĩa na ũgeithie mwĩroreri no twĩre Amira nĩ mwatũkĩria kĩ? Mwĩroreri ũrĩ mwega. Ũndũ wa mbere nĩ kũmwerũka harĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩmi. Nĩ ndakena mũno nĩ gũcoka gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega kũmũmenyithia atĩ Amiran tũrĩ oho, no tũrathiĩ na mbere, na Amiran nĩ ĩkũrĩte. Thikũ ici tũtiraria tu ũhoro wa waru, thikũ ici tũrĩ kinya na ũhoro wĩgaine na indo ciĩtaga animal health product. Yes. Koguo Amiran rĩu tũrauga twĩ complete kumia mĩmera, Tuge ũhoro wa animal health na mbegũ. Haya. Yes. Ũcio akĩrĩ ũndũ mwega mũno. Yes. Kuma rĩrĩ gana twĩrĩga kwaria mũno ũhoro wĩgiĩ waru na andũ makĩyumĩria mũno aingĩ na makĩrĩma waru na njĩra nene mũno na magĩcokia ngatho nĩ gĩthomo kĩrĩa wamathomithirie. No rĩu ndiagĩte ciũria igĩrĩ kana ithatũ iria cikoretwo cikĩũrio nĩ andũ gũkorwo atĩ tĩri wao nĩ wagire madini marĩa magĩrĩire, nĩ wagire hinya ũrĩa wagĩrĩire, atĩ thutha wa kũhanda waru ĩyo nĩ ĩregucia mũno na ĩkaga gwĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩna ũcio mũtaramu tũkũrĩma na tũkũrũa naguo atĩa? Ndingĩtua kwambĩrĩria ũrĩa mũndũ abataire kũrĩma ũrĩmi wa waru, kĩndũ kĩa mbere ũrĩ mũrĩmi nĩ wega kũmenya tĩri waku ũikaire atĩa. Na nĩ twĩraga mũrĩmi kũngĩhoteka geria tĩri ũcio waku ũyũ ũthiĩ ũthimwo wonekane ũrĩa ũhana, nĩguo gwakorwo kwĩna kĩndũ kĩraga kana kũrĩ kĩndũ kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, ũgĩkĩra bataraitha kana ũgĩkĩra lime ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka. Nĩguo. Na kawaida tũrĩ gũkũ Nyandarua matĩri ma gũkũ nĩ makoragwo na kĩndũ tugaga makoragwo na acid nyingĩ, na acid kĩrĩa ĩkaga maita marĩa maingĩ ĩtũmaga tĩri ũgakorwo ũrĩ mũrũrũ, ũkagiria mũmera ũremwo ũhote kuoya irio kuma tĩri-inĩ. Na pia tĩri wĩna acid nyingĩ nĩ ũkoraga kũrĩ mĩrimũ ĩingĩraga, sana sana mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa mũthingithũ nĩ ũkoraga nĩ mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tĩri wĩna acid nyingĩ. Na tũrĩ Amira nĩ tũkinyĩte handũ tũkarehe lime, lime ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kweheria ũrũrũ ũyũ wa tĩri. Na lime ĩno tũmĩtaga Amiran Kasi Power. Amiran Kasi Power, wathimĩrwo tĩri waku wona kũringana na ũrĩa tĩri waku ũhuana acidity yaguo kana pH ũrĩa ĩhana, nĩ advisable kũhũthĩra Amiran Kasi Power. Na Amiran Kasi Power wega wayo nĩ atĩ ĩrĩ ĩthondeketwo ĩrĩ mbũrũgũtũ, ti mũtutu, na ĩrĩ mbũrũgũtũ nĩ kuga nĩ raithi kũhũthĩra. Na harĩ mũrĩmi wa kawaida wa waru ũtakũgerera process ndaihu, tugaga harĩ ĩka ĩmwe ũbataire gwĩkĩra at least kiro 100. Na wega wa Amiran Kasi Power nĩ yeheragia ũrũrũ ũcio na ihenya. Nĩ tũrore rĩrĩ andũ arĩa mbegũ-inĩ, mwena wa mbegũ, andũ aingĩ arĩa mahandaga nĩ ũkoraga tene nĩ tworaga kĩndũ gĩtagwo dormancy, nĩ twarindaga waru ici, ũgakora nĩ ciaigwo handũ hena nduma nĩgetha cirute nguha. No thikũ ici ndionaga ti ũguo gũthiaga, nĩ ũkagũra waru mbegũ ũgoka ũkahanda. Ta tũtarĩrie ngũrani yokire ira na no ciakũraga na cigeka wega. Nao andũ arĩa mareterera cirute nguha nĩgetha ahande rĩ, hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũkorwo ũgĩcagũra mbegũ ĩrĩa ũgũka kũiga? Hakinya nĩ mbegũ, mbegũ nĩ tugaga harĩ mbegũ ĩrĩa tugaga certified. Ũmũthĩ ndahota kuga rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ wauga certified. Ona no ngũhũrĩra makobi. Mbegũ ĩno ĩtagwo certified. Kũrĩa ĩkoragwo Nĩ wahĩtia. Wauga. Mbegũ ĩno ĩtagwo certified. Ah, yes, certified. Nĩ ĩkoragwo, nĩ ĩkoragwo kaingĩ ũkoraga dormancy yayo Yes. nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Na andũ aingĩ nĩ macayaga, ũgakora mũrĩmi nĩ marauga ĩyo nĩ ĩrarega kũmera na ihenya. Na nĩ wega kũ break dormancy ĩyo. Na Amira nĩ tũrĩ hormone ya gũtũma ĩrute ĩrute kĩndũ gĩtagwo sprouts. Tũmĩtaga T-vag. Na T-vag ĩkĩragwo imero 5 harĩ maĩ rita 20 ũkahuhĩrĩria mbegũ icio cia waru. Na mbegũ icio wacihuhĩrĩria, so long as mbegũ icio nĩ cirĩ tayari kũmera, nĩ mbegũ cirĩ tayari, nĩ ciikarĩte ũrĩa ciagĩrĩire. Within wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ cikoragwo cirĩ meru. Nake mũrĩmi ũrĩa ũtarĩ na mbegũ icio cia certified, ũyũ ũrenda kũhũthĩra iria ciake, tũrikomendaga kũngĩhoteka mbegũ ĩyo ũkĩkinya kuga nĩ mbegũ ĩbataire gũkorwo ĩkũrĩte na ĩkomĩrĩria. Nĩguo wamĩhanda ndĩgũthiĩ kũbutha. Ona ũkũmĩka the same treatment. No hakinya nĩ waru yothe ĩrutĩte nguha, ndũgatiriti na T-vag tondũ already ndũrabatara gwĩkwo kũmĩcanjamũra. Hihi indo ici products ici tũragweta rĩ, cigwĩka wega kila mahali na gĩthimi tũkũhũthĩra the same kana weather ya kũndũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩringana? Kũringana na indo icio ũrĩa cithondeketwo, ndĩramata kũrĩa ũrĩ. Akorwo nĩ recommendation, tuga akorwo nĩ Tetiva ĩyo ya gũtũma mbegũ cimere, ndũbataire gũkĩria imero 5. Kũngĩhoteka ĩkorwo ũrĩ mũndũ ũrĩa ũkĩragia, ĩkĩra imero 4. Tondũ gũkĩria ĩrĩ hormone nĩ ĩtũmaga mũno ĩtũme cimere ũrĩa gũtagĩrĩire. Na hakinya nĩ lime the same. Lime tugire mũndũ ũtagũthiĩ process ya analysis nĩ abataire gwĩkĩra at least cianyiha mũno kiro 100 harĩ ĩka. Nĩguo. No wĩkĩre mĩkaro-inĩ before handĩte. Na ũngĩhota gwĩkĩra mbere nĩguo kwagĩrĩire. No rĩmwe nĩ ũkoraga mũrĩmi nĩ acererwo akauga kũringana na harĩa arĩ ndangĩeterera. Koguo ũgakora rĩmwe nĩ atukania kinya na bataraitha akĩhanda. Nĩguo. Nĩ tũrehe mũmera witũ irio nĩgetha mũmera ũyũ ume, tondũ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Nĩ tũkũrithie waru ĩno, tũkũmĩkũrithia na njĩra ĩrĩkũ? Kawaida mũmera wothe ũrĩaga bataraitha. Nĩguo. Na mũndũ wothe ũrĩmaga ũrĩmi twĩtaga commercial, ndũngĩrĩma ũtarĩ na bataraitha. No marakĩnjĩrire atĩ thumu nĩ bataraitha wa ng'ombe. Thumu nĩ mwega mũno, na nĩ wega arĩmi maikare moĩ thumu nĩ mwega mũno. No ũbataire kũ-treat arĩ soil conditioner, nĩ ũteithagĩrĩria tĩri. Nĩ mwanyita hau? Ũcio ĩtagwo soil Conditioner. conditioner. Nĩ ĩteithagĩrĩria tĩri gũtũma ũrekanie, ũgatũma tĩri ũcio kũrĩa kwĩna ũigũ, ũkahota ũigũ ũcio ũkahota kũ extend. Na pia nĩ ũteithagĩrĩria kũrehe organism kana bacteria citeithagĩrĩria harĩ kũ break fertilizer, kũ release irio tĩri-inĩ. Koguo ũngiuga nĩ ũkũhũthĩra thumu peke yake, nĩ ũgũkorwo ũgwĩte kĩgeranio. No mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra cierĩ nĩ ũkoraga ena advantage, tondũ tĩri ũcio nĩ mũthondeke. Koguo thumu ti mũru, no ndũngiuga ũkũrĩma ũrĩmi wa waru na thumu peke yake. Ĩĩ, nĩ ma. Yes. Haya, tũgwĩka atĩa twĩ bindi rĩu? Niĩ ngũkũrengete hau ha thumu nĩgetha ũhote kũmĩhe irio, nĩgetha tũrehe bataraitha. Hakinya nĩ bataraitha, amere nĩ tũrĩ bataraitha ĩrĩa twaragia ũhoro wayo, na bataraitha ĩno ti ya kawaida, tũmĩtaga Agro Master. Na hakinya nĩ mũrĩmi wa waru, tũmĩtaga Agro Master Boom. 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 Twamĩta boom nĩkĩ? Boom tondũ nĩ yagũtũma ũgĩe na boom harvest. Wanyita, production yaku ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Na Agromaster Boom harĩ ĩka tũrikomendaga ũbataire gwĩkĩra kiro wa 225. 225. Agromaster ĩkorwo ĩpakĩrwo tũmĩhuko twa kiro 25. Koguo ũrabatara tũmĩhuko kĩigana? Kenda. Kenda. Kũrĩ mũndũ ũkoraga ndarenda, kũrĩ mũndũ ũkuga akĩria hanini agathiĩ 10, na kũrĩ ũcokaga agacoka tũnana, no kenda nĩyo recommended. Harĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kũringana na recommendation. Harĩ mũrĩmi ũgwĩkora akĩrĩma mũhuko nĩ ũramũhe thumbũra mũno, ndanahota gũcokanĩrĩria mbeca cia kũrĩma ĩka ng'ima na bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tugaga no wĩkĩre nuthu yayo ũkĩhanda, ĩyo ĩngĩ ũgĩcokereria tĩri, Woka wĩkĩre wongerere. Wĩkĩre balance ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ kuga ũngĩkĩra yothe ũkĩhanda ndũrabatara gũ top dress. Ndũ bataraitha ĩno wega wayo ĩikaraga tĩri-inĩ kahinda ka mĩeri 3, na kũndũ gũkũ kũyũ nĩ ũkorona nĩ ĩrathiĩ kinya mo, tondũ ĩriricaga kũringana na temperature na ũigũ wa tĩri. Kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũmera nĩ ĩriricaga na ihenya. Kũndũ kwĩna heho ndũ mĩmera ĩkũraga kahora, pia ũgakora nĩ ĩratwarana na mũmera ũrĩa ũrakũra. Kahora, ĩĩ. Nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Koguo mũmera ũcio waku ũkoraga gũtirĩ hĩndĩ ũkoraga ũkĩhoerera. Na ũrĩa ĩthondeketwo bataraitha ĩrĩa ĩtagwo Agromaster, nĩ ũkoraga ĩna irio ciothe mũmera ũrabatara. Then ũguo tũrauga nĩ control release. Ĩtagwo control release nitrogen. Nitrogen nĩyo component ĩrĩa yũraga. Ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna mbura nyingĩ, nĩ ũkoraga nĩ yathambio ĩgathiĩ kũndũ mĩrita ĩtangĩkinya. Pia kũndũ kwĩna ũrugarĩ nĩ ũkoraga nĩ yacenjia yatuĩka rĩera. Koguo rĩu ũhũthĩrĩte Agromaster na kũngiura mbura ĩhana atĩa, nĩ ũkoraga mũmera waku ũkoraga even, na ũtindũ ũgakorwo ũgĩtaniĩrwo atĩ ndũronania deficiency. No gĩtũmi kĩrĩa kĩa bata nĩ production. Production nĩ ma hau nĩho. Tondũ rũgano rũu ruothe mũndũ ũrenda maciaro marĩ igũrũ, mĩgũnda ĩno mĩingĩ andũ marauga nĩ mĩnogu. Marauga nĩ mĩnogu tondũ wa kĩ? Maruta kĩrĩa kĩaru, marĩma kĩrĩa marĩma, matiracokia bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũrakora mũmera ũrĩa ũgũka next ũrakora irio cia kũigana, ũkauga mũgũnda nĩ wanoga. No ũcoketie Agromaster nĩ ũkoraga mũgũnda ũcio ndũranindi gũthama. Angĩkorwo mũgũnda ũcio ndũrĩ na thĩna ũngĩ, Agromaster nĩ ũkũrĩma mũgũnda ũcio ũthiĩ ũcoke. Nĩ kuongerera tubers thĩinĩ wa mũmera. Rĩrĩa tũrauga waru iria ciĩ gũkũ thĩ, ũkore atĩ waru nĩ cirauma ciĩ nene. Ndĩrarĩ na waru ĩraiganaga ũguo, waru nene biũ biũ biũ, waru kĩnene biũ, na ndĩrona kũndũ waru cirarĩmwo, ĩ waru biũ, kũndũ mũrarĩma biũ waru cikauma waru nyingĩ. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hihi production ĩno yaiya gũkorwo nĩ Agromaster ĩhũthĩkĩte ĩgatũma indo ici cikorwo ciĩkĩrĩte wega ũguo? Agromaster ũndũ wa mbere nĩguo tuge production ĩtũmaga yume tubers nyingĩ. Kĩndũ kĩa mbere cikauma cirĩ ndungu. On average mũndũ ũrĩa wĩkĩte bataraitha ũrĩa yagĩrĩire ndwagaga tuber kumia 20 kinya 30, tuber ndungu ndungu ndungu. Koguo nĩ ũgũkora no ũrĩmĩte gacehemu kanini, nĩ ũgũkora production ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ kĩwaru kĩmwe nĩ kĩrahota kũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, ndĩrenda tũgetha tũikĩrie rĩu, no tũgĩikĩria nĩ ngwenda tũcokererie na ũhoro wĩgiĩ mathangũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo waru effect, kana mathĩna mangĩ marĩa maingĩ makoragwo makĩgomera waru. Kwĩ heho, kwĩ maũndũ marĩa maingĩ marĩa mũrĩmi akoragwo akĩgerera nĩgetha tũmahonie nĩguo. Haya, mwĩroreri, hatirĩ ũndũ tanganja, ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũgethere ũcio wa waru ona marĩa mangĩ ndakorwo ngĩgweta, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mau na mangĩ maingĩ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ Nyandarua tũkĩrĩma ũhoro wĩgiĩ waru. Gĩcunjĩ nĩ gĩa gatatũ na tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie tũrĩ ona Amiran Kenya, tũkĩenderea kũgweta maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩhota kũrĩma indo ngũrani ngũrani na cihote gũgũteithia. Gabura nako nĩko kau nĩ kanjia gũkorwo gagĩtata gũkũ nĩ Nyandarua, kuraga o ndagĩka o yothe mbura ĩno ĩtaurĩte. He ciũria iria ndakorwo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ waru kuma rĩrĩa tũmĩhandire, twarĩkia gũita bataraitha itũ ya Agromaster, tũtware wega rĩu nginya harĩa tũgũkinya kũgetha. Tũngĩtua kwaria ũhoro wa ũrĩmi in general, mũrĩmi kĩhinda ta gĩkĩ kĩndũ kĩa mbere arathikĩrĩria nĩ ndawa ĩrĩa ĩbataire kũhũthĩra gũkiria ria, ndawa ĩtarathurania nĩguo ahote gũthondeka mũgũnda wake. Ndawa ya mbere ĩrĩa twĩnayo ĩtagwo Dibal. Ĩno nĩ ndawa ĩrĩa tugaga non selective. Wahũra ĩgũkiria kila kitu, gũtirĩ kĩndũ ĩgũtigia. Koguo nĩ gũteithĩrĩria kũraga thangari, kũraga maria marĩa tugaga nĩ mararega gũkua. Koguo mũrĩmi ũcio agĩkinya kũrĩma nĩ gũkora mũgũnda ũcio ũgũkorwo ũrĩ mũtheru. Kĩndũ gĩa kerĩ twakinya nĩ ũrĩ mwena wa waru. Waru nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga mũrimũ wa mũthingithũ, nĩ ũkorwo ũkĩmagia mũno. Amene tũkinyũkĩtie ikinya rĩmwe, tũkarehe ndawa ya kũndirwo na mũrimũ wa mũthingithũ. Ndawa ĩyo tũramĩta Kobe. Kobe nĩ ĩgiragĩrĩria mũrimũ ũcio na nĩ ĩhonagia. Na ndawa ĩyo tugaga ĩhũrwo mathangũ-inĩ. Na nĩ harĩ mũrĩmi wa waru tugaga ahũre at least maita merĩ, waru ĩrĩ nini na before ĩrutĩte mahũa. Ndawa ĩyo still no ĩhũthĩke harĩ andũ arĩa marĩmaga nyanya, tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga nyanya no ĩnyitaga waru. Then waru kawaida mũrimũ ũrĩa ũmĩgiaga mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa heho, blight. Na blight kawaida kũndũ ta gũkũ ũkoraga andũ aingĩ mateaga waru ciao nĩ gũtuĩka nĩ cirahĩire nĩ mũrimũ wa heho. Ũgakora mũrĩmi aragetha mũmera wake ũtarĩ mũkũrũ, tondũ ũreka atĩa, nĩ ũrahĩire. Twĩna ndawa igĩrĩ, ndingĩaria ũhoro wacio ũmũthĩ. Ndawa ya mbere tũmĩtaga Bigo, Bigo. Ndawa ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria na kũhonia. Na ndawa ya kerĩ tũramĩta Metacop. Metacop nayo no ya kũgirĩrĩria na kũhonia. Ndawa ici tuga kũngĩhoteka wahũra ĩmwe cenjania na ĩno ĩngĩ. Kaingĩ tuga ũngĩhũra ndawa maita maingĩ, hũra maita merĩ. Rĩa gatatũ cenjia na ĩyo ĩngĩ. Koguo ũrĩ mũrĩmi wa waru ũhoro waku nĩ mũhũthũ. Ngũkwamba gũkũrũgamia ngwĩre atĩrĩrĩ, twahota kũgweta andũ marigwo atĩrĩrĩ, ndawa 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 ndawa, waru ici itikũgĩa ndawa mũno. Ndawa ici cia heho tũraria ũhoro wacio, ũrĩ mũrĩmi wa waru angĩkorwo ndũkũhũthĩra ndawa ya heho, ndũkũrĩma. Nĩma. Tondũ waru yaku ndũkagetha. No he kĩrĩa mwĩtaga rĩrĩ, ihinda rĩrĩa ndawa ĩyo yagĩrĩirwo kũhũrwo nĩgetha waru ĩyo ĩkagethwo. Ndiũĩ mũmĩtaga BB. PHI. Yes, PHI. Ĩna PHI ya kahinda kaigana atĩa? Ndawa ici tũraria ũhoro wacio. Cina Bigo ĩna thikũ 7, na ĩno tũreta Metacop onayo ĩna thikũ 7. Nĩ mwanyita hau mwĩroreri? Hau arĩa moragia kĩũria kĩu kĩa atĩ ĩhĩ nĩ tũrerirwo tũhũre, rĩu nĩ wahota kũmenya nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo PHI, na PHI nĩ kwarĩrĩria ihinda rĩrĩa ũtangĩgetha waru ĩyo, tiguo? Kahinda karĩa ũtangĩgetha mũmera ũcio ũre. Yes, yes. Kahinda karĩa ũbataire gweterera nĩko twĩtaga PHI. Na mũrĩmi nĩ wega, na nĩ nyandĩke harĩa karatathi-inĩ. Nĩ nyandĩke, na nĩ wega mũrĩmi gũthomaga label. Yandĩkĩtwo nĩ ya thikũ cigana. Twĩ hamwe. Kuma hau nĩ tugaga harĩ bataraitha iria tũhũraga mathangũ-inĩ. Ndũ mũmera waru tĩri-inĩ nĩ ũgũkora kũrĩ indo hihi ciraga gũkorwo mũmera ũkĩhota kuona ũrĩa kwagĩrĩire. Na twĩna bataraitha ya kũhũra mathangũ nĩ twĩtaga Polyfeed Steam Armor. Polyfeed Steam Armor. Polyfeed Steam Armor nĩ balance nutrition, ĩkoragwo ĩ triple 19. No ĩna kĩndũ kĩngĩ twĩtaga addition, ĩna kĩndũ gĩtagwo magnesium na kĩndũ gĩtagwo silica. Silica ĩkoragwo ya gũtũma mũmera ũcio ũkorwo wĩyũmĩtie. Atĩ mũmera ũcio na kũngĩũka rũhuho hĩndĩ ya rĩrĩa mũmera ũngĩkora mũmera ũrĩa mũraihu, ndũgũkora mĩmera ĩgwĩte mũgũnda tondũ ĩna stem nyũmũ na mathangũ nĩ momũ. Koguo rĩu Polyfeed, na Polyfeed ĩna kĩndũ twĩtaga biostimulant thĩinĩ wayo, koguo nĩ ĩhotaga kũheo nĩ mũmera na ihenya. Koguo ihũra ũkĩmina thikũ 3 ũkona mũmera ũcio nĩ wa respond. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakora mahuti, ta rĩu ona ingĩtua ihuti rĩrĩ rĩ haha, ũgakora ihuti na gũkũ thĩ nĩ ta rĩhĩu biũ na nĩ ta rĩtũratũre, rĩngĩ ũgakora narĩo rĩna tũindo twĩho tũnyitĩrĩire, ũkoragwo wĩkĩ na nĩ kũrĩ ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kaingĩ nĩ ũkoraga gũtũratũrwo no gũkorwo kũrĩ kĩndũ, no ũkore harĩ tũgunyũ, na mwena wa nathĩ sana sana tũkoraga kĩndũ gĩtagwo ũme. Ũme nĩguo ũkoragwo ũkĩrĩa. Nĩ ũgiaga waru. Nĩ ũgiaga waru. Hena kĩndũ twĩtaga thrips. Na kũrĩ rĩmwe ũgũkora tũraini tũcoretwo gũkũ mathangũ-inĩ. Tũu twĩtaga leaf miner. Na twĩna ndawa ĩretwo Asta Extreme. Asta Extreme. Ĩyo ĩkiriaga tũnyamũ tũu tuothe. Koguo na ndawa ĩyo wega wayo nĩ ndawa ĩna ndawa igĩrĩ. Ĩmwe ĩraroraga hau hau, na ĩngĩ karĩa kamũnyamũ karĩa kau gakũmbũka ka white fly, kau kahota kũmbũka, gagĩcoka gakora ndawa ĩrĩ oho. Nĩ at what stage waru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo wega, kũrĩmatwo wega ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo yagĩrĩire nĩgetha ndĩkae gũkũrehera thĩna? Waru kĩndũ kĩa mbere kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũhoro ũkuĩte ũhoro. Hau ha kĩambĩrĩria mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire, ũcoke ũkorwo na kĩndũ tũkuga wĩkĩre bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire. Thaa ici ĩrĩ mahũa-inĩ nĩho yambagia kũruta matunda. Waru nyingĩ ciambagia kũruta tũgwacĩ cina mahũa. Na harĩ mistake arĩmi aingĩ mamĩkaga, makauga waru yakwa nĩ ũguo, ndikũmĩhe kĩndũ kĩngĩ. Hau nĩho mũndũ abataire kũmĩcunga makĩria, tondũ tũgwacĩ nĩ twambĩrĩria kũform, na angĩkorwo hau nĩ wamĩrekereria nĩ kuona nĩ wamĩtiganĩria, rĩrĩa ĩrabatara kũrorwo makĩria. Ehe, harĩ handũ hangĩ tũkũriganĩirwo, nĩ hakoragwo na Thĩna wa rĩrĩa twahanda spacing, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ twatumania mũno waru icio, rĩrĩa cikanjia gwĩkĩra citigakorwo cikarĩte ũrĩa ciagĩrĩire. Hau Kana ha, hatirĩ hau thĩna? Ha spacing nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ rĩrĩa ũrahanda waru ciaku, laini na laini ĩbataire gũkorwo ĩrĩ buti 2.5 kinya 3. Na kuma kĩwaru kinya kĩwaru buti 1, ikinya rĩmwe. Na mũndũ wĩkĩrĩte ya Agromaster, wĩkĩrĩte wona waru icio mũgũnda ũcio ũnyitanaga wothe, tondũ no aũhe space ya kũigana, na kĩwaru kĩu no akĩhe space ya kũhota kũruta tũgwatĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo spacing nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ kinya mũgũnda ũcio no ma kwĩ tũmaũndũ tũngĩ tũthiaga na mbere ta kũhũra ndawa, kũrĩmĩra na kĩ. Koguo ũngĩtumania mũno nĩ ũkwaga gwa kũgerera. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega mũno rĩa kũhũra ndawa thĩinĩ wa mũgũnda? Mathaa marĩa mega sana sana rĩrĩa kwĩna riũa, tugaga mathaa ma kĩroko-inĩ mokaga wega mũno na hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ya mbura ndũngĩkĩhũra rĩrĩa kũraura, tondũ ũngĩhũra hĩndĩ ta ĩno nĩ gũthambio. Yes. Atĩrĩrĩ, kũrĩa Amirani rĩ, nĩkĩ kĩngĩ hihi mũkoragwo nakĩo tiga ũhoro wĩgĩmaine waru? Nĩ twagweta waru na nĩ twagweta, no tũtingĩrĩkia cia waru. No nyende kũrigwo nĩkĩ kĩngĩ hihi mũkoragwo mũgĩtũthondekera kũrĩa mũciĩ wa Amirani? Currently tũngĩtua kuga harĩ ndawa igĩrĩ tũrarehire thĩinĩ wa thoko. Ndawa ĩno, ndawa ici igĩrĩ, ĩmwe yacio nĩ ĩrahũthĩka kũndirwo na mũrimũ twĩtaga kĩmũhu na mũrimũ twĩtaga rust na spot mboco-inĩ. Mboco-inĩ, mboco nĩ mĩthemba mĩingĩ, no cikorwo mboco ici twĩtaga French beans na kũrĩ mboco ici twĩtaga mĩciri kana minji. Kana minji ta iria Ndawa ĩyo cirarĩmwo gũkũ nĩ tũramĩta Njeri. drab. Drab nĩ ya kũgirĩrĩria na kũhonia. Koguo ũngĩhũra gũtarĩ kũrwaru, nĩ kuga mũmera ũcio waku ndũrespect ũnyitwo nĩ mũrimũ. Ndawa ĩyo ĩna thikũ 14 wahũra, ĩyo nĩyo twĩtaga PHI, na ĩkĩragwo na ml 10 harĩ mbombo. Harĩ ndawa tũrehete ya kĩgunyũ, nĩ ũndũ wa kĩgunyũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtagwo tuta kana leaf miner, gĩkĩ gĩcoraga karaini kana mbembe-inĩ nĩ kĩrĩ gĩkĩ kĩa ngũnga. Harĩ na ndawa tũreta Chief. Chief. Chief nayo nĩ ndawa ya mũtutu na nĩ ndawa very effective harĩ tũmathĩna tũu. Nayo ĩrekĩrwo ml 10 harĩ mbombo ya rita 20. Yes. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo me stockist, arĩa maigaga, arĩa tugaga nĩ tũthiaga kũgũrĩra, hihi ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mangĩona atĩa kana mangĩhota atĩa kũnyitanĩra na Amiran nĩgetha rĩrĩa mũndũ athiĩ Agrovet ndakae gũthiĩ ahĩngĩcwo, aiguire nguyo atwĩra ũũ, nake mũndũ ũngĩ athiĩ amwĩre ũndũ ũngĩ? Andũ aya othe tũreta distributors, twĩna ushirikiano nao, nĩ maragũra indo kuma Amiran direct, na koguo mũrĩmi athiĩte kũu na stockist arĩa matwaragĩra indo matibatiĩ gũkorwo na wasiwasi. Indo citũ nĩ well branded, na tũtikoretwo na cases cia gũkorwo atĩ kũrĩ ndawa cironeka citarĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo arĩmi matibatiĩ gũkorwo na wasiwasi ĩnĩ hakinya nĩ kũgũra indo cia No makinya hau Agrovet mauge atĩa? Metie kĩndũ na rĩtwa na kĩndũ kĩngĩ. Ĩmerwo atĩrĩrĩ, aca he ĩngĩ njegega gũkĩra ĩyo, tondũ ĩyo rĩ ĩ karũgano. Hakinya nĩ handũ kaũndũ ta kau, nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ na kĩrĩa ũkwendaga, na wega nĩ ũthiĩ harĩa ũgũgĩkora, tondũ kawaida ũgũkĩte nĩ wega gũthiĩ nduka-inĩ ũkĩmenya nĩkĩ ũrenda. Na indo ici twathomithia haha, ndũbataire gũthiĩ ũcenjio, na ĩkorwo ndũnacigĩkora hau, nĩ tũkũheana contact yakwa. Nĩyo ĩyo rĩu thaa ici Na manengere. Contact ĩyo nĩ ngũmĩheana nĩ ũndũ wa gũgũ connect na mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe. Ta rĩu ũrĩa ũrũgamĩire gũkũ etagwo atĩa? Linda Mutunga na John Mungai nĩo marũgamĩrĩire gũkũ, na twĩna andũ angĩ bũrũri ũyũ O kũndũ wothe. Guothe guothe. Koguo contact yakwa nĩ 0732 458 924, na ndũkaigue ũkĩnoga tũhũrĩra thimũ. Mũndũ wothe ũraigua ruga ĩno na ũrĩa wothe ũngĩkorwo handũ hangĩ ndanaigua, no nĩona kaũndũ karĩa gathiĩ na mbere, no ahũre, nĩ ngũmũ explain na ruga ĩrĩa arenda kũigua nayo. Thank you mũno. Thank Kĩu nĩ you. Gĩthomo kĩega mũno Amĩra nĩwarĩkia gũtũthomithia, na nĩ wega ona nĩ kũnyita mũgambo wa mũrĩmi mbaru nĩgetha tũke tũthomithie arĩmi, ĩtiguo? Mũgambo wa mũrĩmi ndingĩtua kuga na Amiran tũkoragwo twĩ partners. Asante sana, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Atĩ atĩa, ndeto njega twarĩkia gũtarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Andrew Nguyo. Ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa makoretwo maikarĩte ũrĩmi-inĩ gwa kahinda karaihu mũno makĩria, makĩrĩma magatigĩrĩra atĩ we kana we mũrĩmi nĩ mwarĩa tĩri ta mũthũa. Nĩkĩo matigagĩrĩra nĩ mathiũrũrũka bũrũri wothe, na to gũkũ mwena wa Nyandarua, wathiĩ Lamu, wathiĩ kũrĩa Rumuruti, andũ arĩa mararĩma nyanya, wathiĩ Kĩmana, wathiĩ kũrĩa Tibithi, andũ aya marĩ okuo nĩgetha matigĩrĩre we nĩ wahota kũgĩa na ũgĩ ũrĩa ũiganĩire. Arĩa othe marorĩtie, hĩ Kĩmiti, no twende kũrĩma waru na no twende kũmenya ũrĩa tũngĩrĩma waru nĩgetha tweheranĩrwo na tũrũgi, tũtambi na mathĩna marĩa mangĩ, rĩu nĩ wahota gũteithĩka na kũmenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no tugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Reke tuganĩre hamwe twaririe. Rĩu gũkũ no ndĩire mahuti kana ndĩe mahũa, tondũ ti kũgetha tũrakĩgetha. Na nĩ tũrarĩte waru mũthenya ũngĩ. Rĩu ũmũthĩ reke reke turĩrwo tũikare tũkenete. Yes, tuko sawa.